moria mwathani Ngai arogocwo akimabangira mubango ndirakenagio ni Ngai ati nake muthamaki agita atumia ahibirania akimera atiriri andu aya ni maingihire muno andu aya ni mathegeire muno na riu makirie gutugita hinya ndirenda kuma umuthi riria marikoragwo makiohoka mukamaikaraga ikuhi riria muona ni kana gakahi mugakoraga no muona ni kairetu mukareka geturire tondu ni marikitie kumenya ati kana gakahi niko gakoragwo gakuite mbeu niko gatumaga gutheremwo no he undu mwe mariganirwo he undu mwe Ngai amekire confusion tondu matietheirwo atumia a Misiri metheirwo atumia a Hibirania na mari a Hibirania gutire hindi Ngai akareka aturekererie moko-ini ma thu aritutumaga kuri moko make nigetha magatwaniriria tutigutumirwo atumia a Misiri aria mangitunina kuritumwo Muhibirania mandiko makauga atiriri ati nake riria Firauni onire ciana cia ihii no iraciarwo akiuria atiriri atumia aya ndamwirire atiriri andu aya mathi kuohoka muona ni mwana wa kahi mukamuraga na riu ndirona kwina tuhi tondu mbeu ya Ngai ndihukaga ritwa ria Ngai witu rirogocwo nao magicokeria muthamaki makimwira muthamaki he undu umwe toi ati atumia aya Hibirania nioge muno na memituki ati riria twathi kumaciarithia memituki muno tukoraga ni mohokire na mahonokia ciana ciao Ngai arenda tugie na mituki Ngai arenda tugie na mituki na gutuneana moko-ini ma thu ritwa ria Ngai witu rirogocwo mandiko makanjira atiri na ni ngwikirirwo evangelist ni njikirirwo tu thiini wa Roma 2 ngirikia Aroma 2 kwambiriria 10 Aroma 2 kamuhariga 10 ati no riri gitio na thayo nikaheo aria mekaga wega mbere ya Ayahudi na nduriri mwathani Ngai arogocwo ati aria othe mathia na mbere na gwika maundu mega acio Ngai ni akamahumba riri amaheithie gitio acoki amahe thayo niguo Bible yakwa irauga nigukorwo Jehova Ngai ndateagira andu mauthi Jehova Ngai muonere wake nduhana wa mundu wa thi iyo niyo ngurani ya mundu na Ngai ritwa ria Ngai witu rirogocwo acio meka maundu mega bishop wakwa thie na mbere na gwika wega uru ni gutigithiria tondu acio mathiaga na mbere Ngai ni amahumbaga riri toria kuhumbite na akahumba kanitha wake agacoka akamaheithia gitio na ndatigithagiri hau akamahe thayo nigukorwo Jehova Ngai ndateagira andu mauthi tukeririria gutungata Ngai bishop wakwa ni ngucokia ngatho muno ndinyihitie ni tondu wa kanya gaka waheire ti tondu wa kwagirira no ni tondu wa Ngai ucio tateagira andu mauthi ucio ukoraga mundu utari qualified akamu qualify Ngai ucio ukoraga mundu utari mwagiriru akamuthondeka akagira nganyiha muno gatagati ka andu aingi ukinjihokera wira wa gutongoria andu ethi young parents na ngatika muno mwena my reverend ndanyiha muno akoretwo mutumia wa goro haria ndabatara kumuria kiuria ni anjokagiria na ngauma hau ngoro yakwa iganire na akanjira thie na mbere na gutungata Ngai uria wagwitire ni ndakwinyiheria my reverend na ndakuhe gitio na ndakwirira toguo ndanengereirio we ni bishop wakwa ndigaguconora ndirugamaga haria Ngai ahotithia gutirira wira uyu wa Ngai ni ngutiite bishop wakwa ni thengio ni tutiite Ngai ithuĩ tũraugire nĩ tũgũgũcogotha nigetha harĩa ũtagũithĩti bendera ũmĩrekererie wega ndigage kũũrio ciũria nĩ andũ aya na ngaga anja rĩu bendera harĩa ĩratigarĩte tũrekerie wega
wone nĩ tũgũtungata na tũgũtungata Ngai twĩnyihĩtie, tondũ kiugo kĩa Ngai kiugaga arĩa othe menyihagia Ngai nĩ amambararagia, na arĩa meyambararagia nĩ amagũithagia. Nĩ tũgũkorwo twĩ maitho mũno gũtungata Ngai twĩnyihĩtie nĩgetha tũtware haraya. Ũndũ ũrĩa wa bata mũno nĩ atĩ wanjĩhokera ũtungata ũcio, niĩ ndĩ na kĩoneki. No njage maũndũ maingĩ, no njage mbeca iria wa Gatiba augire, no njage hinya wa icoka, no nĩ atĩrĩrĩ tũkuĩte Ngai mũnene, na ithuĩ nĩ tũrona kũrĩa tũrathiĩ, tondũ ti ithuĩ tũretwara, Ngai nĩwe ũtũnyitĩte guoko na nĩ tũgũthiĩ kũraya. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Tũgũkwĩhoyaga na gĩtĩo, wĩtĩkĩre kwambata haha wamũkĩre indo ici cia kĩgongona na gĩtĩo kĩnene twĩnyihĩtie. Nĩ tũgũkũreheire ithaga rĩa gũtungata rĩrĩa ũrĩkĩraga ndibei, ũrĩkĩraga ndibei yaku, na nĩ tũgwĩta mam our reverend ĩtĩkĩra tu na gĩtĩo mũke mwamũkĩre mathaga maya. Tũraugire tondũ onawe wĩ mwega na nĩ ũrutaga wĩra mwega na wĩ mũthaka, na our reverend tũgũkũrehera kĩndũ kĩronania riri wa Ngai. Ndamwĩhoya na gĩtĩo mũciamũkĩre nĩgetha andũ rĩrĩa maraheo gĩathĩ onawe ũkaiguĩkaga ũtĩĩkĩte. Ĩyo ĩ igũrũ nĩ yaku kĩgongona-inĩ, ici ingĩ no tũkuongerera to Ngai nĩ egũtũhotithia nĩgetha tũgatiga gwĩkĩra sinia-inĩ cikarikagio hau, andũ onao makamenya nĩ makanitha ũyũ nĩ wa kũrũria na Ngai agatigwe Ngai. Na twĩna metha harĩa onacio cia kũigagĩrĩra metha ya Ngai na tũmaũndũ tũtiganĩte toguo tugire. Tũraugire kĩgongona gĩkĩ kĩgemage na tũmetha twa maĩ hau, na nĩ ngũhoya tu atĩ nĩ ũkwaria kiugo gĩa kĩrathimo igũrũ rĩa andũ aya marutĩte wĩra ũcio, na nĩgetha tũthiĩ kũraya na Ngai atũhotithie gwĩka maũndũ maingĩ. Nĩ thengiũ. Tũrĩrigĩrĩria na rwĩmbo, ndiũĩ andũ acio kana nĩ maumĩrire. Young parents, ĩtĩkĩrai kumĩra tũgoce Ngai na rwĩmbo rũmwe. Ĩtĩkĩrai kumĩra tũgoce Ngai. Rwĩkĩre magĩũkaga. Ririkanaire mwarĩ wa Zayuni, ũramũhe kana kangĩgathaka karendwo nĩ Ngai. Karagĩa gwĩ rĩrĩa Ngai ũreririkanaire mwarĩ wa Zayuni, ũramũhe kana kangĩgathaka karendwo nĩ Ngai. Karagĩa gwĩtĩkĩrĩka karatũmwo nake yenderwo, thũcio gaciru wa mũndũ cirakungire na wara, cirabangĩte kũndunya ikĩmenyaga nĩ gakwa. Marendaga kũndunya makĩmenyaga kana kau nĩ gakwa. Mũtamathigari ciothe cia ita rĩu nĩ moinangĩku, arĩa maragĩa hinya rĩu no kũgĩa maragĩa hinya. Ngai witũ nĩ ũtũmĩte tũthereme ta mĩkeno, ũgatũtua o ta mĩtĩ handĩtwo nyũmba-inĩ yaku, ũgatũma tũtherema gĩro kũu nja-inĩ ciaku. Marehokete
ciothe cia itare unimoinangeku aria marage ahinyaru no kũgĩa marage ahinya Ngai witũ nĩũtũmĩte tũthereme ta mĩkeno ũgatũtua ũtamĩte handĩtwo nyũmba-inĩ yaku ũgatũma tũtherema gĩro kũu nja-inĩ ciaku Tiga moko inema wara ukaga hinya ukagario nana ugatuhonokia kuma kurere amekaga ugatuhonokia kuma kure ndware matuthuire tu motamadhigari ciothe cia itare unimoinangeku aria marage ahinyaru no kũgĩa marage ahinya Tomete tuthereme ta mĩkeno ũgatũtua ũtamĩte handĩtwo nyũmba-inĩ yaku ũgatũma tũtherema gĩro kũu nja-inĩ ciaku Mairĩtwa rĩaku rĩrogocu nĩwe ũhotanĩire ũkahonokia kuma gĩkerenge-inĩ kĩa mũtegi ciugo cia kanua itiraigana Motamadhigari ciothe cia itare unimoinangeku aria marage ahinyaru no kũgĩa marage ahinya Ngai witũ nĩũtũmĩte tũthereme ta mĩkeno ũgatũtua ũtamĩte handĩtwo nyũmba-inĩ yaku ũgatũma tũtherema gĩro kũu nja-inĩ ciaku Amen. Tuwapigie makofi mazuri. Young parents, kumulia na gitio tuikare thĩ. Ngai wa moyo alomurathima muno. Asante sana Shukukei pamoja na hawa watu wako. Ngai amurathime muno. Pia nataka kutambua watu kadhaa hapa tumefuatwa kabisa hapa YouTube, Facebook, JCM TV na wale wote ambao wako online tunawapenda sana. Niliona ndo maradi kama lauga leo watu wako na neno. Bishop umefanya kazi unajionea ucieta gocera muturi na he mundu ungi urauga gwitwo Beth Kamau. Bishop, we have seen what you have been doing planting. Ona sasa vile umetupea watazi wengi, nitufuatetwa muno online na Mungu awabariki sana wale ambao wanapenda kanisa hili, wale ambao wanafuata kanisa hili. God bless you so much. Ya mwisho kabisa ndio tuite baba askofu hapa. Nitatoa apology ya Pastor Frank alienda kuhubiri pale Thika leo. Sasa tunajua kwamba walikuwa na wa patron, lakini ni patron wetu leo ako hapa. No ajiro muthi ndarenda kwaria, arenda guikara hau athikiririe kiugo maundu maria ngeria mothe mario ni wake motho. Uguo niguo njira ndio nguthiete haria. Kwa hivyo patron wetu, Mungu akubariki sana. Ya mwisho kabisa naigua aria mekuitaga haha mauga ni maraheirwo kana na tuna baba mpya hapa anaitwa Baba Jakes. Ugamogethie kanitha uguo. Anaitwa new father in town. Etagwo Baba Jakes Mwangi nene. Ile juu ya askofu kahaha ni kuheana ripoti yaku kamili. Mungu akubariki sana pamoja na familia yako. Ni tondu wa gutwarithia wega. Tusimame sisi wote tujitayarishe kuleta baba askofu nigetha uhoro ucio korwo wi mwega na kalo tuhe rwimbo rwega. Ngai wa moyo murathime. Are you ready for the word? Ni mwihariria kuigua kiugo. Omothe riboti ria iguko ndiri yoneka. Ngai ni njui ni aguteithia muthikavu witu
ninayeongoza sasa, ambaye alikuwa anaongoza Evangelist Bernard Gatuthu, na Jaki wangu wako pale. Salimia kanisa hivi. Mungu akubariki sana. Let us appreciate our bishop anapokuja, ndio aendelee katika jina la Yesu. Igoro nade neshikoe gai wanagia mashikaina ona daimono shige kuiwa shoda shune kai keona inya wakune moige oate otire mondo ngege atawo umoya kuno ere igoro emotora tene na tene igoro nage neshikoe gai waragia mashikaina ona daimono shige koiwa shoda shune kai keora inya wakune moige oate otire mbondo ngege atawo umoya kuno ere igoro ogotora tene na tene ekwehoda okwehoda nama wakoine makuna doreo tono tore tano tora oregai ongetario ni huhokanio siale otekete ogoteka otera elmoneru noveterire ekwehoda okwehoda namama kwaile makuna doreo tono tore tano tora oregai ongetario ni huhokanio siale otekete ogoteka otera elmoneru Mwathani icio nocio ciugo iria cingiuma kanua-inĩ ka o mũndũ wothe wĩ gũkũ, atĩ nĩ tũkwĩhotha o kwĩhotha na ma moko-inĩ maku Ngai, na tũtũũre oho